Gaka nda ciako imwetaga Nyakobika. Nyakobika ndu menya ne kuate. Nyakodore ne. Nyakobika ne kugauka. Ne kuate. Nyakobika. Whatever it means. Nyakodore muiretu. Nyakore muiretu. Na it's not just Dia gane oka. Nigithike ugure kana kumwira oka. Oka haha. Nyako muire oka haha. Matire handa fuona. Itamuiretu muthako. Nara kwajite yo. Ahura ni moge koyo. Nyakobika. Akakaiga wendagedia wendo wake kindu gitagwo food. Ayasa. Wakira mundu gwitwa you just come and hurry up and make sure that this letter is replied ASAP. Ndegetha akihota guka tukionane. Ndathikagiriria sometimes back, I think it was in the course of this week, and I was listening to a conversation go social media of some 2 or 3 ladies marakire na kaundu marakiaragiriria horo wa their encounter now with these vintage buddies. Kana azuri aya tukiugaga ni kugemererio muno no ni azuri marorete gukirwa kuria makiumite maikangitie tumiaka mundu itete tumai ona ngozi ni ronania mundu ucio gikonde kia mwiri kirona kana kihuri kangete wakunyogo ni kiratigana na mwiri uyu ungi tondu riri uguo niguo makiri, and that's exactly where we are headed. And ndathikagiria to experiences to hau uguo, and now it is the other gender. Petite young ladies. Classy by the way. Makiari horo wa their encounters. Wethi ko cigutire ndu mataugaga. Na utire kindu mataragiriria. Asa. Maragia kila kindu. Guku social media mitandao-ini. Mugutare kindu maraitha. Matithaga. Asa. Matiri ati onore tanu kwe maundu mamwe ngwiraga tukaria tuima mitambo-ini. Watu wanasema nao. Ni tukaria tuima mitambo-ini. No, as long as we are here. Yes, you cannot say. It can be used against you. It can be used against you. Yes. But when you've got nothing to lose, you are capable of saying anything. Na riu ngithikiriria kamwe hau ndirigwa kaiga atiriri. There was this old timer who was hitting on her. And I guess ni vizuri tu alama kiaraga. Mimi nikafikiria tu acha nimpatie chance. Utanijaribu tu. Wacha nimpatie chance. Na gatariria akiuga riu ni athuria maikoragwo ni mbecawa. Yoke muroro uguo kikiru gitagwo financially. Kaci. Sojo. Ena fruity. Ena fruity. Tondu ni mundu ugikuagwo ni ndereva. Rwajita. Ena driver. Rwajita. Na mundu by the way ndetu aciugo nyingi ni mundu ukiri na gicungu kiria ndiru kuona riu is only that the girl said let me give him a chance. Nwanyita no na rorio how old was he? Na kokariga atiriri he was qualified to be my gooks. Gooks no Reguka. Okay. Grandfather. Okay. Koguo la tirikare ithe. Aza. Gooks. Marahe andu kamweke. Mena tumieke twakuheana. Mena tumieke maraheana. Eto no ndio mbira gari ukwate ngeciera kende mweka mweke. And the thing was they flew. Amwe chance ya mwire tu Edward tiriri. Ena kaundu arathi gwika kuria bururi uria tugitaga wa Mambatha. Koguo riu kairitu ri goke koe kindu gitagwo ndege. Geke atia kamukore. Na noguo gagikire magithie mikawe no riu igitagwo igikoragwo ya who is who. The 5 star. The 5 star. Mambatha kani kuri 7 na ku. Mikawe ria yo kuria mabichi-ini no akiona. Na riu ri muthuri ucio ri kaire tugaga kauga atiriri fine ati hakuwa mbaya lakini riu egwa riu lakini no wenda lakini ni ina bata lakini ina bata muno mara ndikurerira mara ndireri kana kara ndikurerira kara ndireri
And she was chauffeured. Kuma airport now to the hotel. What did they do? Modo ginya ena kibango. Mudhoni maundu basio. Kiandikitwo ritwa riu. Muzoni wa igoroka kuria kiria no kono njire ni wasire ri. Ugitwo ni mundu na mundu ndereba gutuike kwina ndereba rakuya haria kiria ri. Airport ri. He mundu tumagwo hau. Yes. Agekira ritwa riaku. Mase Muthoni Wanja. Aroga magoguo ndege yoka. Akaroga atalaria na mundu. Ndararia na mundu anyitete mabango. Agwetereire. Wena ume ukururetie bag yaku. Okay, mo ukururetie kimondo giaku. Ugathi handu cio akimwira amasi. Yes. Yes, Muthoni Wanja. Akwira igira ngari. Welcome to Mombasa. Na ekwira rugitonye ngari. Na tondu ngikono ikirwo kibao kiu ni kuga he mundu gwitite ri. Riu ucio no gutwaraga. Hari mugwetereri. Twega ningi ukiume thino tabucemanitie na maundu tabacio maitu. Gugituika pio ni kwalema. You can talk to us. Tumieke no turaheanwo. Tukuheka mweke ona ithi. Aitha. Ule akorire tereirwo atia. Oguo. Yes. Ritwa rĩgithĩrĩria ndakĩrĩ ona haria. Na akĩingĩra. Na agĩgĩtwarwo. Mũirĩtu ũcio aigire atĩrĩrĩ. Rĩu harĩa harangenirie mũno. Aigire wona hĩndĩ ĩrĩa akinyire rĩ. The guy kana muthuri ucio ri ona ndari miario asa twa miario asa nigwikirira na ikira kaire tu agikingire ko kiria nyumba agethambe gacenjie ka freshen up goke kamukore ki mukawa-ini riu restaurant-ini na agigikora ona muthuri ndari wika hena athuri angĩ rĩu marakiaria biacara hau na muthuri is just a man of few words na maundu maingi na nigetha ni wega rĩngĩ andũ makamenya maundu ma tondu marĩtio noguo tũngĩmamenya tondu tarĩu nona ithuĩ tũtiarĩho koguo ithuĩ tũraigua kuma kwĩ mundu wariho uria wariho the horse's mouth riu akaiga atiriri kuria kwega muno gucoka riu nikukinywa ni kinywanjio kiria tondu arero etie kiria we kwenda anyita etie kiria ki ekwenda na ni muthuri ucio ndu niakiraga handu akamuhe ringi two option you can have some wine exactly na agakiuria waiter kana mwena wa inina akimucagurire oneho ndu kuaga ikiundu kia muthemba ucio na magikena muno hwaini ucio na ni akuina nyimbo igiri muthuri na no ene iriku jazz music ira itaragio like mutoriro wene ku dance jazz kai tu atire kai kare gat can you imagine I've never listened to jazz kwanza aliamka kwenda floor ku dance jazz who does that? Na ageta yes nigetha akaina agigathiururukagia athiururukia ki utaigwa ni gooks athiururukia ndui kone maguga magiaciana tene no understand kone aigwira ka describe like gooks muthuri cia describe like gooks ni moe they know who to describe as gooks ndurabatara kumwira miaka arabatara tu ukora character ciaku nigetha riu aku define weta ki taguka no anyita no angiona ni andu ataya ngiri athuri meho makome iguite mevagabaga muno ri ona kone qualify ta gwitwo guka ri nikaigaga ati okay fine Okorio, okay, how old was he? Okay, fine. He was just 65, huh? No, he was just like he's slightly above my father. Yes. The kari kiaruga no riku. To ni makio. Ule haria karanegenagira ri. Ni ate goko gwa gukoma ri. Me goko gweta ndio ka gweta go Durex kana gweta go Durax kana gweta go ki. Durex ni me fila mutu. Heru musieta go Durax ya ka Durex ya ka tu. Durex, whatever. Iwaiga ate hau mbere. Ndo waiga. Au ni rejita yona negwa bibira. Alikuwa kare nao. Eli. Leo. Atirumu. Kairi atiriri. Kerumule keu. Kera iko na itanda igiri. Bas. Yes. Keu. Wanyita. Yes.
na gakirwo gakue kinywaji kiria gegwika atia gakwenda na muthuri ona ena nyamwiro itagwo ndui bluetooth egirwo ngari ni areherwo ire tukareherwo ka drinks ciako riu gekire nyimbo iria gekwenda wanyita we riu mwena uyu wanyita ati ni athambire ena kinyamu giki kiohagwo kigauni gikiohagwo ukoma na ni ukindu gikoragwo kiu ningi ukiri utheri thini ni ukona vest na kinyatha no andu kagotho amenye na njathi wa iria ewe kaire tukauri arigiri atiriri ati we imagine I was dancing for him for that man so the way karire hari orire-ini etiranĩtie atia na piro na uko ategua thutha aha mito-ini riu yorire na kiria iki kia oriri no me itanda ni cigana ni igiri karaugire atiriri ati muthuri ucio akomari ndokerire ringi atigire gake dance adokerire what a deal etiranĩtie ũguo na aingĩra teritho hau mbutu cia cemania kagaria kũmongeria ona gatiamenyire atĩ nĩ aigĩrĩire ko karaina nyĩmbo ici ciĩtagwo akĩrĩa bongo cia rafenafe metagwo rafenafe rĩbani ũcio nĩcio karamũinĩra harĩa kumbe mũtheri atĩ nakomire ũguo kinya gũgĩkĩa agĩenderea igatĩrĩrĩ. No, that's a good deal. Of course it was. That's a good deal. Hey, of course it was. But then why? Why? Kwa nini uchukue mtoto ya mtu? No, it was mission accomplished. To who? Muthuri oyo. He scored. That's what he wanted. Just to be there and just to be there to be entertained. Then he gets some sleep. What? And he went into deep sleep. Oragitinda ukihaicithia mundu ndege wake. Atiriri kai wakania mwana wa mundu mwe kai. Ndwire ndereba ucio rure Mombatha na ndangiaga. Ndereba ucio waku kono mundu wa gukuinira. Ramaicia ndege wake. Katare gukenia mwana wa mundu. Mukenie tu muthenya umwe nake akenda. Wera gutiri utari karugano. Aya, ona ndi tuli mwita njoru ya kothiri ukaigua. Ukaigua. Nda mwiriria agicunga. Athina okera thaa thita na nuthu cio tuku ri. Akororire meri agitia ndawa. Anyua ndawa ningi akiwacoka toro. Anyua ndawa ningi akiwacoka toro. And he was very much okay. Yes. And no go that ena indo cia kuhuthira nacio. Riu arenda tu o mundu wa kumuthuthira. Na ni okari unaona his kind of music. Yes. Okay, ya kwambia ta icio acokaga kuma hinya. Wa ukorwo wi ritho. Neno agu ukorwo kiri maitho kirorere rwimbo nginya ruthire. Wacunga atia rwimbo rugithia na mbere. Tondu nikio kwendaga oke nigetha aguthuthire ukome. Ndungionire toro. Ndakionire toro kocio kaire tukatia thire angiararire agiciria. Ugithoma thiini wa riri. Umuthiri muthenya mwega. Ugithoma thiini wa ibuku riri ritagwo ria riri. Let me just read. Asiraitiri by the way, ngura nguthomagira o hanini tu. Koherethu. O hanini tu. Koherethu. Nguthomera ha koherethu uria iguaga tonda na gucokerera maita maingĩ muno. Ngienda hamenyire. Nigetha riu uririkane. Aigaga atiriri. Ati nikore oru nyanete guku thi kwaraga riua. Naguo ni urituhagira andu muno. Na ni wa mundu uria uheagwo ni Ngai utonga. Wikire andaraini utonga. Gathuri kau kari no utonga. Indo. Ona gitio na ndangikorwo agite kindu ona kike indo ciothe iria eriragiria na ngoro yake no riri Ngai akaga kumwe hinya wa kuria indo icio
no ikareagwo nĩ mũgeni Agacikare. Indo icio. Gacikare ahe hinya. Rĩrĩa agacia mataragia wa kũrecia. Korwo nĩ participate wa mũgeni. Ega participate wa mũgeni mũthuri. Gero horo cio mũthĩ Maude Thursday. Asante sana, ni mitambo-inĩ ya